Koko na gutire mundu kuhinge no mucini uyu kundu ti kungi ni guku nyonda yo ya thiri kuhinge kana kuburi yo ya thi ni hinge no kundu ti kungi ni guku no atiriri makiuma guku kai magikorwo makimenya ni tugukaga mari kana ona nginya gwake twathie ndauma ku riu ni ndanjia gwiciria ni turathii na mundu wina muthako wa iguru na no nginyagia tutware muthako witu naguo level ya iguru tondu mundu ni arathaka na hakiri citu muno tondu riu ri haria nginya ni haronania riri matinauma tene haria ni haronania haimana gakombe matiumire tene mauma guku no ringi marikia kunywa juice Ciro uyu gutwerekeria ku Nyambe yes, hello. Kwana atia? Okay. Na ithuĩ no tũthiĩte wega. Ngwendaga atiriri. Namba ĩrĩa tũratrack rĩ. Kanamba kau. Yes. Kagure. Yes. Kau. Teka atiriri. He handũ twakinya. Nĩ ngwendaga ũtũrorere ũtũtrackire location. Yes. Ati nĩ horie. Ya horio tatũrore ati ndagĩka 20 thiru. Okay, sawa. Nĩngũkwarĩria. Nĩngũkwarĩria. Sawa. Thank you. No igwa watuĩka atĩa? Ũrĩa ndakwĩra. Ihoririo ta ndagĩka 20 thiru. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, kũrĩa nĩ tũmwagire. Gũkũ ndarĩ. Gũkũ nakuo ndarĩ ku. No akorwo hihi ecirĩtie ku fly out of the country. Tondu no doubt no muhaka akorwo nĩ arabanga kuma nja ya bũrũri. Kuringana na ndona rĩ. Rĩu rĩ, nĩ tũrabatara ũteithio wa naihenya kuma section ĩyo ĩngĩ itũ. Ni ndarora wega rĩ, tũrabatara nginya mbica citũmwo mĩhaka-inĩ yothe, airports na border point ciothe cia Kenya. Tondu kwĩna ũhotekeku mũndũ no agerie gwĩka atĩa kũra nja wa bũrũri. Na nĩ ũramenya kesi ĩno ti hũthũ tondũ wa rĩrĩ. Minister wa Internal Security afuatĩte kesi ĩno piu. Ũguo haha nĩ harĩa tũngĩthaka ũru. Nĩ tũgũita mũtu. Ũguo rĩ,
timu itu nĩ nene. Kenjaririe. Hello. Teka atiriri. Waririkana kesi iria turarumagirira. Cirari igiri. Ona iyo ya mbere. Ona iyo. Turamenya uria ina andu aingi mamiroreire mamikũrĩire maitho. Tondu suspect ucio ni aroneka ta ena ũgĩ twara turia kungetie ri. Okay, noguo. Negotiation mwake no mara understand what data nigetha riri mwirire maundu mana nginya to make sure that nothing happens. No one tondu actually no hairo rugano, you are innocent. Lu wira kana ku prove you are innocent. Sasa na wenda thimu ishi kwanza this mutika wezi tumezima mutika wezi sasa tondu right now na noko ni mara hudhira ki tracking na thimu ishi kogo mutika itikia anything. The other thing hakuna kutoka hapa ati kuthi huko, unasikia wewe weki atiriri bica ciake ciothe citumwo police station ciothe, airport na mihaka-ini yothe. Tondu ndeciria onake ri no akorwo agiciria kuma nja wa bururi. Oh yes. Ungika uguo no tukene muno. Yeah. Oh, okay. Ugutumana in 3 minutes time cikorwo bururi wothe. Okay. Thank you very much. Sasa ni kutia siria atiriri tondu ni njui kwina rumu ri ithu tukoya rumu imwe tuikare ku igetha in case of mundu angiko tuyona ringi na ringi mundu no kia kihituka uguo na turi ni tukoya rumu imwe ko video tuko turi guku ithiru guku inyumo guku we wikare we uya twi guku sasa wewe ona ndathi tobi ndirenda guikaraga mundu digekera attraction we ndathi ri no make sure that no kana murie wita kana kule na rumu one mwako ni kule rumu, just move to the na muhige. Anyway, thanks so much. It's okay. Thanks so much. Tina shurushia. It's okay. Sasa hakuna shida. Uelekee joke. Alafu hiyo maneno ingine mtikego mwana nini? Okay. Thanks so much. He's a good person. Mamdu nori karaga witu. Tuko horo wa mushi. Haya, mami. Haya. Kagure. Kare nywe nani gwo ndwite ndimwethete. Oi. Ko ana atia? Shosho. Shosho. Ndikwega muno gacocho kanini. Atiriri Kagure. Nani gwo ndwite ndimwethete ri kai mwathire ku. Chukua kaisi kule. Ni nani? Ni direnda ndeto nyingi. Niki thikiriria. Uti uhoro wa kunjuria niki. Ni we thina wakwa kuri uri.
Na nginyona ndina mathina macio mothe ndingiuka muci. Ndukandirikanie. Ndukandirikanie mami. Kagure handu tore ururaga ri. Tikaba uke muci. Thikiriria. Guti mundu guku. Nyamaza. Atiriri. Gutiri undu utoi mami. Niwe ndingiuka kuu ni undu wa baba. Na ndakwirire ndeto icio. Ukinjira ukiuga ati ndi maraya. Ndageria gukwira ati baba ni ari pagana. Ndwendire kunyita na ndwendire kunyita. Riu ndirakenda gukwira atiriri. Muci ucio waku tiguka. Ni mureke thi okarima KAGURE. Na ndaguthaitha. Ndukauge ni wanyona. Wauga nie ni wanyona. Umenye ucio niguo mwico wakwa nawe. Aca tiga kuga uguo. Tia kunjira uhoro wa kuga mami. Kagure niwe ni ngwendete. Kinyia uhoro wa kunyenda. Riganiro ni maria mahindukire. Ndienda kukwira atiriri mami. As I speak now, ni ndiri aciari. Aca ni uri. Mami rira ndakubataire biu. Waturaga unitesaga. Ni o relationship yakwa nawe ni urieri. Koguo ni tiga gutindo ukihana ta ureka. Ni ona tiga kunjera. Reke ni thie okarima KAGURE. Aca tiga kuga. Ni ndaguthaitha. Ni tiga uhoro wa kunjira ni tiga uhoro wa. Ni kuthikira kieha. Kieha kiu nikio wende. Ni mangiona thina wa ngoro unjirite uguo. Tathikiriria. Angikorwo nginya kuri anduire. Utuire uwe kuri anduire na dukoragwo no horo. Ukaga riria wenda kana uri utekwenda kana whatever ri. Mami, nginya ona riu muthuri wakwa kwite uguo. Ngai wakwa na Ngai witu. Na wajaha. Ngai ni egutumenyerera. Riu uguo njikarite ta mundu urora, ta mukora. Tondu riu kuratuika ni njuragite baba. Guku njukite kwihitha. Ndaguthaitha atiri mami. Ukirothi. Na ndaguthaitha mami. Ndaguthaitha. Uri ungithaithwo ni mundu. Wera baba ati ni wanyona. Umenye ucio niguo mwico wa gukanyona. Ucio niguo mwico wa gwikate. Wa gukanyona. Ikarai wega. Ni ngoro yakwa ni mwendete no ati. Timucingiuka, tikuingika atia. Na angikorwo wita muciari niwe ndi mwana waku ri. Na ndungindwirira hari baba ri. Ni ti uri maitu wana. Kwa niwe thogu ria koragwo. Tigo horo wa gukorwo. Ni ona ni ndiaragia ni ngiraga ki. Ona wa gukorwo na ndarekaga njarie. Ndakuria atiriri ona angikorwo ndwaragia ri. Na mamami wira wa ma. Ndakwirire baba ni andipaga. Nama ukinuma. Na nginya muthi uyu. Mami, ikatiriri. Thank you kina wega. Na ndaguthaitha tu. No ndakuhoya kiririria. Macio mothe ni mathira na njo ni tukuonana. Ningugwetha. Na nigukuona ni ugucoka muci. Muge na ihinda riega. Sasa nataka ni tuende tutafute karumu tukae hapo, at least ndio tukue safe.
mtu anaweza kuja nini? Naelewa. Nimechoka. Ile bana ni tigari. Ona mutigari hali. Kai. Ninaona kama wana huku. Naona kama wanaangalia na huku. Asha. Sasa ndio kile marenda kana dingi no makoro mgitwetha ndio mimi sitaki kuona ile nguo ya polisi mahali. Sasa Kai. Hivi nikionguga atiriri tutafute karumu tukae. Kwa sababu tutile. TV marenda na huku akaza Bado tumekaa hapa na wako pale. Nijitako Kamau. Bwana Kamau. Na ni ithe wa mwiritu muthuri wa wirigite kuragu. Ati? Ucio muthuri ucio niwe mwene mwiritu ucio wakwa. Na ndaroneka hamwe na mwana wake. Nikio tumite njuke kundu guku. Koguo we ni muthoni uri muthoni wa. Ndio ucio ni muthoni wakwa. Wa the former chief. Ya. The former chief ya. Riu tajira tere Bwana Kamau. Urenda kuteithia tere. Riu ndenda ni uteithia ati tumenye hari ari. Riu ni njigwi ore gwiri ni njigwite wira waku ni mwega muno. Mwaranirie nake ria mwisho ri. Akindu mweri muthiru. Mweri muthiru. 1 month. Okay. Ya. Na mwahanaga atia? Yani gotia na thina kana atia? Ndenda kuga atiriri kana kuria atiriri. We na muthoni guo ri. Bwa ucio former the late chief. Mwari andu yani mwari ndugu reke huthire kio kio. Of course twari ndugu tondu no amenye no ukiri na kiria. No wina mwiritu wakwa. Na riu ri ithio ona gukorwo nake ni ati muno twakoragwo nake
kwage na kaundu thini wa muji tondu kiwe watho ni gutira ukirangara ku na twali very close muno koguo twatithanagia maundu mothe mwari sawa sawa kabisa kabisa well kesi yo nobona kama ule niwe ni case sensitive niwe ugu na nyuri utafamily ta family we no we family no yanto dake ori wa family ni ate niki mulona niki ni niki kikolo kyage kihale hagire na thina nyire au niki ojukire nigetha nae undeithie ndure andu makiarage makauga hihi no korwo hari kaunta ko nikiro gikuria kiuria kiu ni guti undu njugi koguo na bwana chief na gutiri maundu makiria mungiuga gutiri okay so na riu thina uria munene kuona atiriri oni chief woragwo oni mwiritu wako nake ndaronekana mwana wake nake na andu au aina okay na riu relationship ino ya kuna na your daughter yana ate ni njega tondu ni mwiritu nyendete muno niwe ndutire maitu bwana Kamau ile ndukire guteithia but driver did I have a very strong feeling durajira horo wama durahenia ni guti undu ugu ndakwera ugu no guku durahenia durajira horo wama kone ndako ni ndiki ukire guku ni ndakire na ndakwira o uria kuri tondu kiragira tumagwire uguo ri wajira mwali close na the late chief yes na wajira muona nite mweri 1 month ago ado mali close matibati guko mataranirie icha ikuhi so narikio kira tumagwire I don't think ni urajira horo wama bwana Kamau ugo no gutike kwera ndi undu ukijui ndi no undu ukijui haya mwiritu waku uyu mwiritu waku uyu ureta na mwana nake ni atia ucio nake ndio undu wake riu ndori horo wa uria mutarainio nake relationship yaku ucio ni mundu nyendete mwiritu choko ni mwiritu origi ni gukurite ni ndimwendete muno na niwe nduite maitu niwe nduite maitu thikiria bwana Kamau na ndego maundu macio mothe okay ni uragu horo character yaku uri muhono ndungihenania but I'm still not driver hari kaundu wikite atia hari there's something you are not drajira hari kaundu tarajira na njira nguhi Kamau ni urahenia ni ndakwira ohoro wa ma mutino nduki wira wakwa ni wa upelelezi guthuthuria na kuligana na rajera okay nata wa Macicio acha Kamau Macicio dumoi acha dole wa mona acha mani nyonaga nene agakihito kama menda gikora bara inu Kamau yes sir ndakwira na ningukwira ringi ni urahenia Macicio maya urauga ti maku mama chiti mako ndona ndure wa tamarorega ni ndi Macicio tamaya no matimo mako ni uri Macicio tamaya no matimo timaya tondu mako mari kwa futi Kamau ithi ndukire guku wiritwo wira wakwa ni mwega that is exactly the truth na gikwira uhoro wa kuhenia nona Macicio maya
haria mararĩ kana haria ndĩramoire haria ndĩramoire nĩ haria gĩko kĩu gĩekĩirwo kĩa kũragana. Nĩwanyita? Na thutha wa ũcio woguo nĩ matuĩrĩtio magathuthurio makarorwo thĩinĩ wa laboratory na gũkoneka nĩ maku. Thikĩrĩria Kamau, ũthuthuria ũronania DNA ĩrĩa ĩrekirwo kana kũronanĩkire nĩ ũndũ wa DNA hii ni yako. Mako mai kwa fundi. Kamau. Yes sir. Thikĩrĩria wega na ũthikĩrĩrie. Kwĩragwo atĩ thikũ cia mũici nĩ mĩrongo igana 40 days. Na nĩ wega mũno ũguo twamenya na ũguo ũrereirwo obici ĩno, tondũ eventually ningekupata no nĩwerehe. Nĩwathikĩrĩria? Nĩwerehe. Reke ngĩkwĩre na nĩgetha ũmenye kana nĩ ũkwaria ũhoro wa ma. Sasa ũthuthuria nĩ njĩkĩte niĩ personally na harĩa nginyĩte thĩinĩ wa ũthuthuria wakwa nĩ ndakuonia evidence ĩmwe, lakini bado niko na evidence, ndina mawĩra mangĩ maingĩ. Koguo ngĩkwĩra ndũraria ũhoro wa ma. I know what I'm saying. Ndũraria ũhoro wa ma. Now thikĩrĩria, ũrĩa tũraria ũhoro waguo haha Bwana Kamau, tũraria ũhoro wa kũragana, yani murder, ũragani. Na to ũragani ũguo, ũragani wa a government officer. Na ndiyo kana ũramenya ũhoro ũcio. Ini kisa ambao hata ginya minister wa Korea wa security kama sijui kama unaelewa oro gora jira ri utani ri officer tatu ni ngikumuria kina ni uri na mwitu wako ginyiki no uri na mwitu na nima no uri na mwitu wako digitikira atia moto amajimahanike tajira tiriri mwana ũcio wa mwitu waku ri no ikauti mwitu akire wakwa na kaunika ngine nikaguka. Please Kamau, ndakwĩra wega, I know more than you think. Ũhoro ũkonainie na kesi ĩno. Mũirĩtu waku nĩ ndĩmũĩ. Mwana ũcio nĩ ndĩmũĩ. Na wacha nikwambie, wewe kwanza, wewe ni aibu kwa wanaume. Na ati mwana ũcio mũirĩtu ũcio ũrauga nĩ morĩte na mũirĩtu waku Huyo ni mtoto wako? Yeni mwitu ndake wako. Tiyo ũguo ndĩroria. Kairũ tukauga kere nĩ kaũ. Ni ndiamenye kũrĩa arutire mwana. Ni ndiũĩ. Listen. Na ndona tondũ nĩ harĩrie kũrũgama ũrũgamĩte rĩ. Nimekwambia evidence iko. Nimekwambia hii already it is confirmed, proved ati nĩ maku. Nĩwanyita? Ngũhũpagi kana gwĩciragia hihi rĩ nĩ ũkũ open up warie ũhoro wa ma. Kwa sababu nĩ ũĩ thĩna ũrĩa kana ruo rũrĩa ũkosete mũirĩtu ũcio waku. Ũrĩ na idea hihi? Ni ũtũro njũĩ ni. Na gũthũkĩrĩria maũndũ we ũgacoka ũgathiĩ tondũ because I believe we nĩ wekire gĩtendo kĩu. Kamau, wewe ni muuaji. Ai. Ndirakũhitha. Na tondũ ndirakũhitha tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Na listen. Hata kwako kwaria haha ũhoro wa ma. Lakini utasimama kotini, ni lazima utaongea. Ushahidi utakuweko. No nginya ukiatia. Ndakwĩra thikũ cia mũici nĩ cigana 40 days na mũthenya waku wa 40.
no akinya hii kichwa yangu naona ule hana oti mutu ujitikire no igwa ni miaka ile adutete wera ni mingi na kwa ri tiga kuhana ta waacha kunichezea akili. Sikiza, kutoka sasa na ujitekie we ule mugeni wa thirikari. Ate uguo ndoiga, you are now a state visitor. Ndirenda kukwira atiriri, haha turaria nawe ndurauma uinukite. Sijui kama unanielewa. Ndire uchoka unyite tukijitikiria kuhurira wakili wako. It's okay. Kuhurira wakili ni sawa. Hiyo ni right yako ya kikatiba. Wewe hurira wakili wako no. Hapa usitoke umuhurire ulio hado haliko. Hado hau. Halo? Wakili ule mwega? Ini kwega muno. Gukite ku report ora mwitu akwa orite. Na kana gake riu ni ndoka guku. Ku report ningi mawanyita. Ndiuke da ukena yenya to magwati dikuku dikuma. De guko that the floor on nyumba yo that the floor ya no yo kana ihenya to magwa guku dikuma. Thank you. No gani muno please. Haya. Ate kama on a very very personal level. Hii taboti kuria mtimia dimu. Nyabe kuria mtimia. Okay, sawa. Halo? Halo? We mwega? Ndi mwega. Yeah? Ti kwega. Ati nduri mwega niki? Edio kire guku. Kuripoti horo wa muyitu witu. Uta makanitha coka nikinda wanyitu. Niki makunyitira muthuri wakwa? Magwe ndirauma guku. Ii? Ai ni kuru muno. Haiya nini wa makie. Ena oke. Niguka uri. Haya. Kiyumireria. Yumiriria. Sawa. Okay. Munene ri ona kone weri ni ndire hire no juke guku coka ninge unyite gutake huruta tajira tiriri ithe ndunjirire ati relationship yaku na mwiritu waku ni sawa etigo ine njega ndi njega hiyo ni kweli ine njega are you sure ito mwiritu wakwa ri ni mwiritu wakwa ukiote kati ya goro di daddy ya mwiritu tochio joke gutukati kule maundu mangi ate okay sawa kijiro horo wa mwana wake mwiritu wake no ujire ndu kuna ina na mwiritu ni mwana wake ni urajua ni no mwiritu wako ni mwiritu wako mwana wake ni diui athiri mundu gwitwo Kamau gusha no anyita ndira kuria mwiritu wake mwana wake uroga ndui horo wake Hello.
Bwana Mwangi. Mzuri. Ni ndio Luli. Kuna hii case ino ya the chief. Na arĩa ũndũ ngwenda gũkũmenyithia ndĩna mũĩkũĩrwo number 1, that is ndĩna main suspect haha gũkũ ofici-inĩ yakwa. Well, I know I have all the evidence. I have it all. Sawa. Nimokogora. Yeah, I'll be waiting for you. Thank you. Sawa. Yes, karibu. Yes, Mr. Mogo. Yes. Bwana wakili. Thank you. Kale we. Nini. Karibu. Yes. Karabi. Thank you. Horo matuko. Ni mwega muno. Yes. Na nitulika director ni mundu. Tulika ina gatene. Kai urathiite kana. Ni kamucemanio nyuma handu. Ndahorirwo ni client uyu wakwa. Na riu ndamba gutika nginya meeting yo nyuma nayo. At least nigetha ngiuke menye ni atia riu arakienda nigetha tukiaranirie nake. Ni ndona ni ahura thimu na ni anjira ndimuhe kahinda ahurire wakiri wake thimu no ndikugaga ni wera nie koguo ni umurugamagirira ni ndimurugamagira manairie kahinda nake. Okay, iko ntumenyanite, that is good. Hoera nyara batara wakiri tawe nego ne ma tondu ri ndetwerere mbere yake ri ndigukuhitha ti huthu nawe wanakorwo na mashira na niwe kuri mashira mamwe maritu sasa nego. Okay, ni ndikwenda guko ni agukwira tondu ntwaragia nake haha na maybe no ko kuri maundu hihi agukwira tanekate atana so nego ne ma. Yes, ndakina no gukuona. Thank you. Yeah. Riu ngwihoyaga hanini at least undekereria na nigetha hote kwarania na client uyu wakwa nigetha at least nani menye uria tugukirora maundu macio. Ni sawa hatina thina na tondu we ni njui ni uhoro wa mawatho ri uria ugwika ni ku make sure ati ndana mutinauma mutinauma ja compound sasa then make sure ni akate ni acoka ndieka ni mojo no make sure ni mane uguo wathie nake ri riu uyu ri moko-ini makwa kabisa gutiri undu ungihitana ni njui ni njui watho gutiri undu ri no problem yeah. Thank you. Okay, tukoraniri hanini. Alright. Dakika minutes. Okay. Unajua kama mtendezi ni nini? Ahora queda. Makigwe. Unoni ndio mundu ni makwagira. Wewe jamaa yori chaputa. Yes. Na wanachira maige. Na wanajirira pi. Leo ri. Athaisi orono mwega. Thank you. Riu Mr. Kamauri. Kuringana na uria ndaigua detective akiaria ri. No nginya tukorwo twibangite. Tondu cira uyu ti muhuthu uria we ungiciria. Riu koguo nie ngingienda o undu umwe kuma kuri we unjire uma wa ngoro yaku ore wingi horo ucio utakuhitha atia kana atia. Nireke ngwire undu ni no hinyiririe muno no nguyumiriria ona wakahiti wakairitu. Reke ngwire na nguhuku ni wega tondu rio nawe uti mundu aigua ndeto ici na riu tukinyite ri no nginya ngwire ndeto ciama
Gwira mundu uyu wahikitie mwitu wakwa ri aturite ari muigwa thiini wa mwiri wakwa ni mundu urari arrogant muno aturite ahurite mwitu ucio wakwa akamuteza ngaigwa hinyiririkiire muno ona riu gakiuga atiriri riu ni ate hangithi riu undu wothe nuko na option gikinya handu kiona undu ni utuikire too much muno ni mwenyewe ngiciria ta ndingika ngigeria ni atia no ni ndekorire njarĩtie andũ acio nĩo tũkĩaria nao tondũ ndarakarĩte mũno nĩ ndahurũkirie mũndũ ũcio. Koguo we nĩwe wamũragithirie? Nĩ ni tondũ nĩahete thĩna mũnene mũno. No nĩ agina gathina kamwe hau mwĩrĩ wate hau tweteire mwĩrĩ ũcio macicio makwa makĩgwa na ũndũ wa kũmakania na ũndũ ũcio nĩwamakirie mũno na wĩtigĩre thirikari yathi magĩka analysis magĩthima monekire nĩ makwa. Kamau wĩna ma hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩenda menye tiga maũndũ macio wanjĩra nĩgetha hote gũgũteithĩrĩria harĩ rũgano rũrũ? Ndeke ngwĩre ũhoro wa ma niĩ ndatua itua na mũndũ watua gwĩthamba nĩ gwĩthamba biũ. Hehoro ndĩrathikĩrĩria Kamau. Ndeke ngwĩre niĩ mũitũ ũyũ ũrona ũgĩtwo Kagure ũyũ wakwa rĩ kwĩ andũ twakinyire niĩ ngĩona rĩu ti mwana wakwa. What? Ana atimia mutimia na ndike ngumbũrĩre ũmenye nĩ ũtũndũ ndakũhitha. Hehoro ndĩraigua. Aĩ na mwana wa mĩaka 18. My God. Mwana wa mĩaka 18 mwana waku? Wakwa. Ĩndũ njĩrie kwĩ horo. Mr. Kamau. Yes. You mean you have a daughter with your daughter? Of course yes. Ta njĩra atĩrĩrĩ mwambanĩrire nake ena mĩaka ĩigana angĩgakinya hau? 14. 14 years. Yeni. Mr. Kamau kũringana ũrĩa maũndũ macio mahana na ndathikĩrĩria rũgano rũu ĩyo nĩ defilement na ĩyo no wohwo for good. No niĩ nĩ ngũgũcirĩrĩra hana ta wakiri waku tondũ nĩwetĩkĩra kũnjĩra maũndũ mothe na wanjĩra ũma no na ngĩgũciragĩrĩra rĩ niĩ hau ngũkũrĩhia 200,000 cause nani nĩ gũkũriski ngũkorwo ngĩriski tondũ tũrageria kũframe maũndũ nĩ maũndũ wĩkĩte no tũrageria kũrehe maũndũ macio tugwĩka wĩkĩte. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mbeca rĩ ti issue. Main objective nĩ kĩci ĩno ĩthire niĩ korwo nĩ ĩthirĩte rĩ and I promise you wona wa ũndũ wathira ndikaga kĩndũ nani ngeka ũrĩa on top na niĩ ndingĩkũ disappoint. Niũĩ nĩ macira mangĩ maingĩ mũno twanacirĩra nginya macira ma andũ moraganĩte mekĩte nginya maũndũ manene. At the end of the day ũkona mũndũ ũcio ndanatuĩrwo na nĩ atuĩka nĩ ahotana ci koguo ona ũyũ waku rĩ ti cira mũritũ nĩ cira mũhũthũ na nĩ ũgũtuĩka nĩ wacirĩka na ndũkuohwo na kĩhoto nĩ gĩkuonekana. Niĩ ũngĩka ũguo nĩ gũkena mũno niĩ ũguo ndakwĩra nĩ ũhoro wa ma na ũrĩ mũirani ndakũhĩtĩria niĩ ũndũ ũyũ wathira ũguo ndakwacuĩra nĩguo ngeka. Haya nĩ ndakĩigua maũndũ macio rĩu nĩtũgĩcoke wabici.
Mr. Makothe. Mwacoka. Twacoka na nitwaranaria na my client. Yeah. But according to the story, kurikana na maundu macio ri, this man is innocent and I am ready to defend him with all my resources. That's sawa. That is your right. Yeah. Ta wakili wake ri. Ndiyo ni right yaku kwariria mundu waku uria kwahoteka. Nema. Sasa riu ni kugo hakwa no nginya riu ndimo defend. Yes, karibu, come in. Hello. Hello, bwana officer. Yes. Karibu. Thank you mwana. Yes. Yes. Ndidakinyia. Noka. That is Kegorire gathimu. niguhire thimu. Na ndakwira uria kuhana. So uyu wakiri ngwicia wa mwanacemania ndugikũmũtare mwacemania nake. Aririga mũno nĩ ndĩmona magoti-inĩ nĩ akora. Yeah, exactly. Akora na macira maigana ona. Uyu tagwo Bwana Kamau. And he happens to be our first suspect. Na niwe kukwira thimũ-inĩ. Uyu Bwana Kamau. Okay. So kesi ino nikoretwo gukimihando. I know, I'm aware. So I have compiled a file. No, maybe afterwards, I will hand it over to your office. Yes. Bwana Kamau, kweli uria kwiragwo gutire ihenya ritakorwo na mwisho. Cira uyu niwamenya ututengeretie muno. I'm aware. Ndikiui. Tondu andu aria maurumireire tutaragikoma tari why turerirwo kesi ino yakorwo tutarikitie makinya maigana ona twiharirie kuinuka no tukiri na munyaka ni munyaka aitha ona ndaweta munyaka. I think it is so by the grace of God todo niwe wirehire. No ni uwe nyoni kuhuma gutiri muti topaga ngwicia ntaguo riu haha ri eno ga nirahumire riu muti niguo yumbite no ni wamenya turaire tugika firigiceni twayo tip off twathi mukawa fulani for your information. Mukawa. Okay. Mukawa. Twakora suspect. Okay. What do you mean? Twarumagirira oguo. Twakora kuu ri tita heaven mekeneire ikeno cia mithemba yo atiga officer. Bwana inspector tabetige urauga thini wa mukawa. Yes. Mukawa-ini kuu twakora suspect ucio kuu. Na riu ri ni suspect ni muthemba uriku? Muthemba tondu do Officer Muciri. Yes sir. Come. Muthemba ni uyu. Bwana officer. Bwana inspector. Ni dona. Yes. These are the suspects. Suspect wakimona. Ukwenda kumenya. Okay. Bwana inspector. Alake nyambe jarie. Nigetha ndeto again otheri up to where we are. Na gwire atiriri kesi ino already ndeto yahanike. I was engaged. Alright? Let's get to the truth of the matter. Tondu hari na uma wa ndeto riku na nima ni murutete ranyu no, that's okay. But there is the truth. Hari no horo wa ma uria
wikete na niguo that is what I was following no ndirafuatilia nigetha horo mwikete sasa tiga oyo tu ina hold on mwamaruta mukawa itigu yes mekenetie muno sawa na gikwire atiriri uhoro wa gukorwo mukwawo ucio ri it is me what yeah nini tondu riri nenda forire ngihindiriria upelelezi wakwa na uthuthuria wakwa hari direction ya ndwarire na ngimenya uhoro muingaingi maybe before mukimenyete nywe no ngiona hari no gwati handu ati wona office yanyu yabiria kufollow haha hahota kuyana thina na ndakegwire bona inspector and you know this andu ingi mana kuru mari innocent na makaikira kule gutagirire andu mana thie kingogo just na gutio ndu mekete atia na ugithikiririe ni nenda materiwe ku na ngimera maikare ku I don't know ndiramenya ni atia no ko yari mundu ramutipire maybe ni moniro ni andu but the idea was maikare ku nginya tureke investigations ikari ni okiwe guoko kuraihu I think so yes but na kenga ina rutaga wira na njira yake tondu riri no akeno ni okire anyway now thikiriria there's a story behind here na no nyende gugwekira in the picture of the whole thing kana nigetha umenye exactly kana uria kurito because uria ndirakwira ndakwira tondu I have everything is documented maundu mothe uira wothe ni documented kugore tigwiciria ndireciria uguo now nona muthuri uyu njirire Bwana Kamau yes ucio ni mwari yeah sawa Bwana Kamau father yes muthuri uyu ukire na anjira uhoro wa muiritu wake ni orite uyu na no ende ko engage actually aguka ko engage atakumenya already ni engage to no ni mwari no na ndi kumumenyaga but in the process ya kwaria ndarekia kumenya no leuli hadi bothe and you know that hadu hothe hakigia na uhoro wa kuragana there's always a motive hadi na gitu exactly etigu from my investigation muthuri uyu right from a tender age ya mwari hari ndo ahanekire akigia and they have gender committed relationship to the relationship ikoragwo ria andu eri mekite atia the right people okay no from a very tender age this man uyu ramona haha ithe wa muiritu uyu okay ni engage na detector njega in other words ni hagire na undu utagirire gukorwo riho atagatinĩ kao ka ithe wa mundu na mwire ngushe no rageni no ramenya ndirauga na nĩkĩo gĩatũma that is the motive now kuma hindi iyo ri no thikiriria bwana inspector listen kuma hindi iyo akĩgĩa na obsession he became obsessed na mwari na kuma rĩrĩa mwari ahikirio ni muthuri wake ucio ũrĩkĩtie kũragwo uyu muthuri nake ithe wake onaga uria atari competitor yani agituika thu tonio ni toria mundu agia mutimo agia mutimia wene that is that iyo ndio obsession akonayo kogo ndenda gukwira tiri bwana inspector these two this lady and the young girl there ni andu innocent hawana hatia we have the main suspect here with us Bwana Kamau kumagia ndagika ino wi moko-ini ma watho you are under arrest no nduri wothe ungiuga kana wike no huthike against you in a court of law shira-ini waku amkatwete. Yes, please, Inspector. Make sure that my client is not harassed. Takatuke harassed,
agitirwo kuringana na watho uria ugite. Haya. And I'm ready to protect him as per the constitution. Tugicemania igoti-inĩ. Twende. Please. Investigation hii na mbere. Tuonane mahakamani. Kagure. Kagure. Nkora kuithurira mukonyo. Twende. Tuthi.